O mwaka bũrũri wa Kenya ũkoragwo ũkĩũrwo nĩ kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi birioni 3 kumana na wendia ũtarĩ mwĩtĩkĩrĩku wa ngothi na njũa, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria bũrũri gũkorwo ũkĩgũra iratũ mũigana wa mirioni 42 kuma nja ya Kenya, na kũrĩa no iratũ mirioni 15 tu ikoragwo ithondeketwo na ngothi. So we are only able to supply 3.3 million of the 15 million pairs of shoes that are bought annually in Kenya. So we are empowering Kenyans to produce locally, to be competitive, and to match the quality that is required by Kenyans. Nĩ kũrũmĩrĩra mwerekera ũyũ, rĩu anyiti itemi sekta-inĩ ĩno marugũrĩtie kĩũngano gĩa athondeki a indo iria ciumanaga na njũa, muoroto mũnene arĩ kũmũrĩka mathĩna ma sekta ĩno hamwe na kwarĩra mĩtaratara ya gũkĩria rũhonge rũrũ. Na angĩkorwo nĩ mekĩrire duty ya iratũ 35% kana $5 per pair, itirahota gwĩkwo implementation. No ĩngĩkwo implementation rĩ, thoko twĩna nene, tondũ our capacity is about 10 million na demand is about 40 million, koguo thoko ĩkuo. Mamwe ma mathĩna marĩa monanĩtio gũkorwo magĩteire hinya sekta ĩno nĩ hamwe na wagi wa macini njagĩrĩru iria irahũthĩra tekinoronjĩ njega, magoti manene, hamwe na ngarama ya igũrũ ya thitima na mũrutĩre wa wĩra. You see, by the time somebody even fashions, oh, lasts, like if they're lasting by hand, by the time they're done lasting one shoe, really, somebody who's employing modern technology would have produced 100 pairs of shoes. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya iganda na wonjoria Betty Maina augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũgũrĩra atumia iratũ kuma mwena wa Karioko macini cia mũigana wa ciringi mirioni 90, ĩndĩ kumana na wagi wa kĩganda mwena ũcio, macini icio ikoretwo ikomete wabici-inĩ cia thirikari kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu. And the basic issue is actually tariffs. There's always tariff escalation with value addition because many countries at least confine and protect the greatest value to themselves. Mwaka-inĩ wa 2014 thirikari nĩ yagathĩkire igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 20% harĩ wendia wa na nja wa njũa kuma gũkũ bũrũri-inĩ, na harĩa thutha-inĩ igoti rĩu rĩacokire kuongererwo nginya gũkinyĩria mũigana wa gĩcunjĩ kĩa 80%, muoroto mũnene arĩ kũgitĩra iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ. Rũhonge rwa ũthondeki wa indo iria ciumanaga na ngothi kana njũa nĩ kĩmwe gĩa gĩtugĩ ng'ũũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩũmbĩte rũhonge rwa ũthondeki wa indo gũkũ bũrũri-inĩ, kuona gĩkoragwo gĩkĩmathĩra bũrũri kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 50 o mwaka. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, wonjoria kuma thoko-inĩ ya iratũ ya Karioko gũkũ mũciĩ wa Nairobi.